kite na uria ruhana na no tuguthi na mbere muru na mwari wa ithe witu na no tugwitikia ngai witu ni mutugi na ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na ni tondu wa tha cia ngai ngai ni atwitikiritie gukorwo tukinyite muthenya uyu na gukorwo atuhonoketie na atugitirite maundu maingi moru maundu maingi monekete maundu maingi maiguikite thiini wa mwaka-ini uyu no tukagoca ngai wa iguru ni tondu niwe utuhotaneire na niwe utuhonoketie maundu-ini mothe ni thengi u ni tondu wa ngai uyu guturirikana ni thengi u ni tondu wa ngai uyu gutuiguirira tha ni thengi u ni tondu wa ngai uyu gutunyita guoko na akaga kuriganirwo ni ithui agakorwo ari ngai witu maundu-ini mothe mwathani arogocwo muno gukirite ngeciria uhoro wa muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday rucio ri muthenya wa Thursday ndona andu ni mareharĩrĩria muno andu ni marebanga muno no ngamenya korwo uria tuharagĩrĩria thigũkũ citũ cia mũhuro wa riũa nĩguo tũharagĩrĩria gũka kwa mũrũ wa mũndũ maũndũ macio mothe mangĩkoragwo marĩ magacĩru mũno na mangĩkoragwo marĩ na hinya mũingĩ mũno wa ngai mwathani arogocwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie o maũndũ manyinyi na tũgwete o maũndũ manyinyi na nĩ ngũrorerio TV ĩno wega ũndũ ingĩhota kuona mecĩnji cienyu na o maũndũ manyinyi mũno tũngĩgweta niĩ nawe tondũ nĩ twĩharĩrĩria na tũrĩ na meharĩrĩria na matanya marĩa tũtanyĩte rĩ nĩ marĩkũ mwathani arogocwo no nyende atĩrĩrĩ gũkũhea idea tondũ rĩngĩ no gũkorwo we idea yaku no yage kũnginyĩra na nĩ njega na niĩ rĩngĩ yakwa no yage hihi no no ĩkũnyite kũringana na ũtungata ũrĩa ngai witũ atũhete ngĩenda kuga atĩrĩrĩ reke tũteithanagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ wega tũcokanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha maũndũ maya mothe makũre wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩretĩkia nĩ tũkũheana idea na nĩ ngũkũhea idea Bwana asifiwe sana na idea ĩrĩa tũkũheana ĩgũkorwo ĩ hũthũ mũno na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩfit thĩinĩ wa idea ĩyo nĩ tondũ wa kũwaca mwaka ũrĩa ũngĩtũrorete wa 2021 na ngai witũ nĩ mũtugi tũtanambĩrĩria rĩ nĩ ngwenda twambe tũhoe na nĩgetha twahoya rĩ tũcoke tũheo rwĩmbo rũmwe na twaheo rwĩmbo rũmwe rĩ nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ o harĩo rĩ leke twambararie ngai na tũmũhoe na twĩtĩkie hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwĩnyihĩria mũno ngai witũ na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ũtheru waku ona nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ ngai witũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na harĩa tũkinyanĩtie nawe nĩ tuonete wĩ ngai na nĩ tuonete nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ igũrũ riitũ nĩ tuonete ndũngĩtũtiganĩria ngai nĩ tuonete ndũngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tuonete ndũngĩirio ngoro nĩ ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngai kĩgongona kĩama arĩ mũthenya wa mweri 30 mweri wa 12 mwaka-inĩ wa 2020 mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa tũraga muoyo nĩ twagũtĩa mũno tũtirecirĩtie mũthenya ũyũ no ũtũkinyĩrĩre tũtirecirĩtie no ũtwĩhokere mũthenya ũyũ o ũguo watwĩhokera mũthenya ũyũ mwathani rĩ na twĩna hinya wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ tũretĩkia kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũrĩithia kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũtongoria kiugo gĩaku nĩ gĩgwĩka maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ wothe mwathani we wĩ ngai hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũyũ nĩwe ũtũhete tũrĩ athuri tũrĩ atumia ũtungata ũyũ nĩwe twĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũkĩũtungata na ũtungata ũyũ twĩtĩkĩrĩtie mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩrĩra tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru we nĩwe ngai ũrĩa twendete tũhe kĩambĩrĩria kĩega na tũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega ona maũndũ mothe marĩa tũgwĩka makorwo nĩ maku mwaka ũrĩa wa 2021 nĩ tũrenda kũwarĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani nĩ twĩrirĩirie kũwona rĩu nĩ ikinya rĩa mbere mwaka ũyũ wa 2021 nĩ twĩrirĩirie kũũikara ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe ngai na nĩ twĩharĩrĩirie mũno kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya nĩ twĩharĩrĩirie mũno mwathani
ngai kigongona kia matuini kuhunjia kiugo giaku nigetha andu makiigue na makimenyaga magitaukwo nitwihaririirie muno mwathani witikire tu gutwarana hamwe na ithuĩ nitukoretwo tugikuhoya tuigue nitukoretwo tugikuhoya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ na nitwetereire maundu maya mwathani nitukumaria na nitukumagweta na nĩndĩretĩkia atĩrĩrĩ ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ roho wa ũgĩ nĩ ũgũtũhe roho wa ũmenyo nĩ ũgũtũhe roho wa ũtaũku nĩ ũgũtũhe tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku mwathani ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ ngai twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na mũthamaki wa thamaki nĩ tũkwenda ũtwarana na ithuĩ na ta ũrĩa ũtatiganĩirie andũ aku a tene ta ũrĩa ũtatiganĩirie andũ aku arĩa wendete ona ithuĩ ndũgũtũtiganĩria ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ arĩa ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkaamũra ndĩretĩkia atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki namba ĩno nĩ ĩkuongerereka ya athuri kĩgongona-inĩ namba ya atumia nĩ ĩkuongerereka kĩgongona-inĩ namba ya anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ ĩkuongerereka kĩgongona-inĩ na arĩa mekwĩyongerera na arĩa megũka marĩ aitũ matiĩkorwo nĩ thĩna ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ thĩiniĩ wa thĩna matiĩkorwo nĩ maruo na mĩrimũ marĩa mangĩkorwo marĩ thĩiniĩ wa thĩna na tondũ ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ hinya igitĩra andũ arĩa wendete kũgitĩra nĩ ugĩte ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe ũrerutĩra wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio ithuĩ nĩ gũtũhũthĩra ũratũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia nĩ ndagũtũgĩria mũno ngai witũ nĩ ndakwambararia mũno ithe wa muoyo jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro citũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ thamakĩra meciria maitũ twĩ moko-inĩ maku mwathani tũkĩambĩrĩria wambanĩrie hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa jesu kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre rwĩmbo-inĩ na nĩgetha wona tũina rwĩmbo no thĩ ngũikara ngwĩre ũrĩa tũgwĩka na tũthome kiugo na he kiugo tũratigĩrĩire ira gĩthĩ-inĩ ibuku rĩa Ezekieli andũ nĩ mekũrequestaga tũkĩrĩkie na nĩ tũgũkĩrĩkie na twambĩrĩria kĩngĩ no wega na ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mwĩguetha ũguo wĩ karibu sana arĩ mweri 30 mweri wa 12 mwaka-inĩ wa 2020 tũrorete tũtigĩtio mathaa manini mũno nĩgetha tũingĩre mwaka-inĩ wa 2021 na mwaka ũrĩa nĩ tũkũwarĩria na nĩ ũgũtũigua mwaka ũrĩa nĩ tũkũũtarĩra na nĩ ũgũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mwĩkaribu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mwĩkaribu sana nĩgetha tũtungate ngai hamwe na ngenda gũkũririkania atĩrĩrĩ tũkĩingĩra rwĩmbo-inĩ na tũkĩheo rwĩmbo ngenda gũkũririkania atĩrĩrĩ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ruo rũrĩa rũkoretwo kuo thĩinĩ wa thĩna yothe ndũkae kũikara ũriganĩirwo nĩ thĩna ũrĩa andũ menaguo na thĩna ũcio ti mũthiru ona ndagĩka-inĩ ĩno andũ maronire Christmas yakinya kũrũgia mwaka gwakinya marathondeka ta korona ĩthirĩte marathondeka ta maruo mathirĩte marathondeka ta mbara cia ngai irathirire mwathani arogocwo mũno no nĩ ngũkũhe nĩ tũkũthoma kiugo kĩa ngai harĩa tũrakinyĩire na nĩ tũkũrĩkanĩra nawe mwathani arogocwo nĩgetha rĩrĩ roho ũyũ wa kĩriganĩro rĩ ũthenge thĩinĩ witũ na tũtikae kũriganĩrwo tũiherithie-inĩ rĩa ithe wa muoyo no arĩa matekũherithĩka iherithia-inĩ rĩrĩ nĩ arĩa mekũgererio gacĩra-inĩ karĩa kaihonokero na gacĩra gaka kaihonokero nĩko ndĩrenda wĩongerere hamwe na nyũmba yaku nĩko ndĩrenda ũgerere hamwe na arĩa mwĩtanĩtio nao nĩko ndĩrenda ũgerere hamwe na arata aku na no nyende tũheo rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ na rũti rwa Christmas atĩ waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu nĩ nyĩmbo imwe cia iria ndutĩte no itikĩhũrĩtwo itikĩtũtigĩkĩte atĩ bindiũ no ndĩretĩkia hinya wa ngai no ũkuonekana na bindiũ no ĩgũkĩrutwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ ngai wona rĩakinya mwathani arogocwo mũno ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega tũheo rwĩmbo rũu waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu nĩgetha ndĩmũririkanie maũndũ merĩ matatũ na ndĩmũririkanie ũthamaki ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo kuma Januari mũico-inĩ
na nä å thamaki gå korwo na hinya waguo, nä å thamaki gå korwo na å torania waguo, na nä tå thomete maå ndå macio maiganona, no tå tirä tå rarika thä iniä må no å korwo wa å thamaki nä getha å taå kwo nä ihinda rä rä kå rä na nä ihinda rä rä kå tå rä. Rä rä ti ihinda rä a kwä haä ra mä gate mabiriji, rä rä ti ihinda rä a kwä haä ra manyama mabiriji, rä rä nä ihinda rä a kwä haä ra å thamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo, na Ngai akå rathime må no, na Ngai agwä ke wega. Na wä må rata wakwa, na må rata wa må ndå rä nä onaga nyamå ä gä å ka akamwä ra thutha waku hena nyamå ä wä hå gå reä kana mbere yaku hena irima ä thiä kahoraä ndå kae kå ingä ra irima. Mwathani arogocwo må no andå a Ngai, na nä ndä mwendete må no må no, na nä ngä ona inyuä nä må twenda na wä ra å to nä inyuä må rutä te rä må rutä te wä ra å yå wa kå rå gamia kä gongona gä a Theophila Stimbi må rata wa Ngai, nä getha tå må he å horo å rä a wä wa ma, ti sarakasi, ti å ndå, nä kiugo kä a Ngai gä tå teithie na gä tå tongorie. Ciama tå kinyä tie ha, sarakasi tå kinyä tie ha, ä kiugo gä kä gä gå tå twara nginya kå. Ngai amå rathime na mwä ke wega, tå heo rwä mbo nä getha tå thiä na mbere na nä njoke ngä ikare thä. Thank you. Waganu waigira itura ria Sodomu, Ngai akiuga ni akunua itura ria Sodomu. Umai mwithare, mutiuke twithare, ino niroka kunuo umai mwithare. Umai mwithare, mutiuke twithare, ino niroka kunuo umai mwithare. Ngai akiraro ti umai na ihenya, nyumba yaku yothe Sodomu nä kå hä a. Ngai akĩra Loti umai na ihenya, na andũ a nyumba yaku yothe Sodomu nä kå hä a. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ ĩroka kũnũo umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ ĩroka kũnũo umai mwĩthare. Okay, I'm
imwedare roti biedaire ereke ira swari natora kare kanini nagatio noiro roti biedaire ereke ira swari natora kare kanini nagatio noiro umai mwedare otio ke twedare denonero tunyitirori mwena wa Theophilus TV goko area ya Nairobi goko area ya Kiambu na kuria guothe iratunyitira nginya mianene ya Naivasha kuria iratunyitira ku mwena wa engineer kutwabatete ugutororete na ikuru tororete uguero doreti no nyende mutumenyithie kuria muratunyitira muri Mombasa tuikurukite ugutwa kinya hari Sultan Hamud hau woika ikuruka hau Kianda kinya hau Taito kinya hau Voi area yoyothe na kuguo Machakos kuguothe Makueni no nyende mutwire kuria muratunyitira muri na ni njui Ngai witu no egututeithie tuikuru koguo haha Murang'a ni tuthiangite uguo gathiu Murang'a ugathiuruka Murang'a tugaturania Murang'a na nuthu ugaikuru koguo Embu ugathiu uguo Kirinyaga Mwea ugaikuru koguo ugathiu Embu ugathiu uguo Nyeri ugaikuru koguo ugathiu uguo Nanyuki ugaikuru koguo Kambata uguo nginya Embu haria uguo haria Embu hau we handu heho we itarani karitwa karora utwire kuria uratunyitira uri na twi thiini wa Pang kwaria gothe Pang ire na haria Pang iranyita na no ndiretikia no tuguthii na mbere na kuria kungi Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotithia na maundu mothe ni mega ni tondu wa Mwathani na tondu thaa ici tutiri na itagodo SMS namba turahuthira namba citu tumenyithie wi hari uri nigetha tumenye audience ituri hana na uri atarie na ngitikia Ngai witu ni egututeithia muno aria me thiini wa Facebook na aria me thiini wa YouTube mwe karibu sana na no wego nawe ukanjira ndirakwirorera ndi bururi wa Canada ndirakwirorera ndi bururi wa USA ndirakwirorera ndi bururi wa Israel ndirakwirorera ndi bururi muna wa Qatar Ngai witu ni egukurathima na ni egugwika wega kirikiriro kio ndu ni kiega gukira kiambiriria kio ndu Mwathani arogocwo muno uguo ri tareke tombe tucoke hanini mwena-ini wa YouTube umuthi ni nguhutia SMS cigana ona ni tondu riri ni kirikiriro kio ndu Bwana asifiwe sana na ni njui Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe njikirwo SMS cia kindu gigwitwo YouTube na nigetha njoke na njikirwo ndemwa nene anga uyu guka wa kimbari no arakura no Ngai akiri o mwihokeku twi haria twina mundu ugwitwo Ani Kariuki Jesu agocwo Bishop na kanitha ya Theophilus ni ndakuona Ani Kariuki Ngai akurathime mundu ugwitwo Fifasi Blessed ni ndakuona Joe Kilahab ni ndakuona Kimani Ann
Pauline Wajiko nedakuona, Mary Lobby nedakuona, Anne Kariuki nedakuona, Jane Galoya weharira nedakuona, ni modeli to nedakuona, Margaret Wangari nedakuona, na nawe mwandike kuria mundu ari. Aha, Anishege nedakuona, Mary Terry nedakuona, Naomi Waboy nedakuona, yes. Luce Wangari nedakuona, Dorcas Gitau, Muguti Steven na dirigete guthoma rito ari aganitura nito muno Muguti Steven itakiuka niwe urite kana neni ngai aroke gocwo muno Tabi Tabi nidakuona ngai akurathime Aileen Nyaga nidakuona ona marito make muru ne misa kumagwetai ni uria tura nito namo Lydia Dot Duta nidakuona mwari wa Sayuni ngai akurathime Kimani Ann nidakuona Margaret Wangari Jane Dobby nidakuona ngai akurathime na ngai agwike wega Hana Masharia ngai witå akurathime må no na gwä wega Naomi Waboy nä ndakuona Sylvia Bau ngai akurathime Anne Wanjiru ngai akurathime Catherine Masharia wä mwena wa Tacoma Washington USA ngai akurathime Milka Gitau nä ndakuona na ngwä ciria Milka wä mwena wa UK ngai akurathime må no Joki Rahab ngai akurathime Milka Wangari ngai akurathime Virginia Mukina nä ndakuona Mary Gitu nä ndakuona na nä ma nä marä two iterägäte gå thoma må rä å kuo Mary Gitu ndakä rä o haha haitå ka wa ngware kanitha-inä ngai akurathime må no Mary Terry nä ndakuona Hana Waboy nä ndakuona ngai amå rathime må no må no Dorcas Gitau Elizabeth Kieriä Generals wa mä tä wä marorå-i Margaret Wangari Tabitha Wanjiru Margaret Wangari Mary Terry Kesia Karanja nä ndakuona Joki Rahab Esther Mwangi nä ndakuona ngai akurathime mwarä wa Sayuni nä ndakuona Virginia Jenga Lydia Duta Dorcas Gitau nä ndakuona ngai amurathime må no må no na mwä ke wega Virginia Mukina na Benedita Ndegwa Decimal Point hai guka tå tå nä twana twa kamainis tå njä taga guka kimbarä na marigi ngai amurathime bamä rä ya Mr. Gasha na Siko ngai amurathime må no må no na mwike wega mutikahuthagie ni njititwo guka na gwitwo guka ti uhoro wa ithako na ti uhoro wa itheru hari ona kirathimo kia ngai mwathani arogocwo no ni ndimeraga riria twagitunga na andu ini muno matikanyanagirira muno guka I makaba gugika atiriki makajita na meheho no ndiriritwo angikoragwo ngiregete ngai witu amurathime muno muno Siko na Mr. Gasha na Kibale na mundu gwitwo Marigi ndamwendithäria ihinda rĩega ngai amurathime nä tå guka twakwa tå Milka Magiri ngai akurathime Nancy Wanjiku Sophia Gitaka nä ndakuona Kate Kim Margaret Wairimu nä ndakuona Hana Waboy mwarä wa Sayuni Dorcas Gitau Margaret Wangari nä ndakuona Anne Kariuki Susan Sacklam nä ndakuona å rä kå rä a bå rå Germany ngai witå akurathime må no Mary Waboy aroiga YouTube no mwena wa Thika na Thika nä tå ranyitĩkana wega må no na nä tå kinyä kuo wega rokarä so å guo nä å kwendwo tå rore nä getha tå menearä hinya å ngä korwo rä Naomi Booth nä ndakuona Janet Bogo Mama June nä ndakuona å rä Rironi Rä Muru Martha Gathoni nä ndakuona å rä Saudia nä ndakuona må ndå å gwä tå marä wa Sayuni nä ndakuona Rakum Enterprises nä ndakuona Rachel na ndona å rä o kuo na ngai agä kå rathime Margaret Wangari ngai akurathime Virginia nä ma nä gå theka må ratheka må iguä te nä ndä retwo guka mwathani ngai itå no må rä kinyia mä aka ta yakwa ngai itå må rathime må no må no manyanagä rä ra gå kå gue ona ikä mera makire rä anga maigua ta ndä ramera mananä rä re ngai itå nä mwä hokeku na nä twana nyendete Judy Jerry Amen Bishop ngai akurathime nä må ndäritå tikoraga ndä rarega å korwo nä harä handå rä rä nä må ndäritå witå å ngä tä rwo gatagatä-inä ka andå ä andå metha guka maka ngai itå no mwä hokeku George Thiong'o nä ndakuona ngai akurathime na ngai amwä ke maå ndå mega Elizabeth Kieriä å rä kå rä a USA Boston Canton ngai akurathime na Florence Wanjiku Masesiko ngai amå rathime må no Nyeri BTV haijafika kwetu Nyeri Karati na tuikuo muno muno na mwana wake ndawa Karati na Nyeri ndiramenya kana hali ya guo hadu hegu ito hetago magoma falele ya kuigira na nyuki kuguo na Elizabeth Kieriä mudo gwito Florence Wanjiku ngai akurathime Masesiko no anyita hau turi Mary Terry ngai akurathime Margaret Wairimu nä matungatäri mamårathekerera ngai witå no mwä hokeku Josephine Jogu praising God this evening watching from Karura
kamulimo mwena wa wagige kou nituranyita muno kou guothe mwena wa Kikuyu mwena wa Ndeiya Kamangu kou twikuo wambate uguo hau uguo Mburoti-ini hau uguo Thigio na Ngai amurathime muno muno na mwike wega Cena Njoki nindakuona Mary Macharia niko Karatina bado kou twikuo ni gutorora wega ndugatucanje na ihenya ithuĩ nitutikoragwo na ihenya ithuĩ nona hatuthomaga o kahora no nindiretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ egwĩka na angĩkorwo rĩngĩ hihi kandekonda gaku nĩ kĩrĩa ũgeri ũcenjie nĩgetha wĩigue kiugo kĩa Ngai tondũ ndekonda ũkũgũra na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũndũ ũgwĩtwo Hana Wambui aroiga nĩguka ũroima ngogoyo ya Ngai ndakũraga amen amen nĩweka wega nĩ kũnyumĩria tondũ ndĩ mũthekerere piũ nĩ mũndĩritũ nawe nĩtũrĩtũngana etwo cũcũ nĩ mũndũ Ngai witũ no mwĩhokeku Hana Helen Jerry nĩndakuona Jenduta nĩndakuona Margaret Wangari Bishop be proud to be guka amen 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 Masesiko Karati na Nibali kwetu nitetu Ngai arokĩgocwo Cecilia wa Ciũri Tiundi niko Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga nĩũngĩanjĩra na mwena ũrĩkũ na tondũ twĩ kũndũ kũmwe kũu ũguo Kĩrĩnyaga na Ngai witũ no mwĩhokeku Ngai witũ amũrathime inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube arĩa maingĩrĩte na arĩa mekũingĩra thutha ũyũ mwĩguoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya tareke tũingĩre mwena-inĩ wa fanpage nyone kana Pascaline Mũthanga nĩ matũraga kana hihi nĩ mathire thigũkũ Ngai witũ arokĩgocwo mũndũ ũgwĩtwo Siku Njoroge nĩndakuona Dan Karanja welcome bishop mũndũ ũgwĩtwo Daniel Karanja wa kanitha wa Theophilus kũrĩa Naikuru harĩa Naka hau opposite kwa Mũrengeti nĩwe pastor witũ ũrĩa twĩhokeire kĩgongona kĩa Naikuru thĩiniĩ wa Naikuru County Ngai akũrathime mũno pastor Dan na nĩ pastor mwathĩki Ngai akũrathime Margaret Ng'ang'i nĩndakuona Ngai akũhotanĩre Karen Jane haleluya haleluya ndakuona Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ wega nĩ tondũ nĩmũkiragĩrĩria na rĩu nĩtũthiĩte tũgĩkũraga tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ona twaga gũthomwo ona twaga gwĩka atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai twĩna bata nakĩo na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũkinyia refo-inĩ ĩyo mũkarutwo refo-inĩ ya macambĩki mũkaingĩrio refo-inĩ ya ndungata cia Ngai ĩyo nĩ refo ya igũrũ mũno kadhi nĩkũmu nĩndakuona Gift Glacius wa Boy JP nĩndakuona na nĩ mamarĩtwo mangĩ ona mũndũ nĩekũmicaga kũmagweta Mũrico Mary nĩndakuona na Ngai akũrathime John wa Tabuku nĩndakuona Douglas Mwangi, I am the high and holy God who lives forever. I live in a high and holy place, but I also live with people who are humble and repentant so that I can restore their confidence and hope. Isaiah 57:15 ni kiugo kĩega na ni kiugo kĩna hinya wa Ngai. Kim, nĩndakuona Ngai akũrathime, amen. Tetiwaji, nĩndakuona Ngai akũrathime, ketũikũrũke, aha. Nĩtũima mũndũ ũgwĩtwo Karo Caps Karo ũyũ nake nĩorire Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega no ngĩona mwĩ haha no mũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na rũciũ mũkĩririkane tũrarũgĩria mwaka thĩiniĩ wa Theophilus TV online na makanitha-inĩ no gũgakorwo na Thanksgiving rũciũ hwainĩ andũ makorwo marĩkĩtie thaa igĩrĩ na nuthu thaa ithatũ nĩgetha by thaa inya ũkorwo wĩ mũciĩ gwaku ndũgakorwo ũgĩtũngana na mĩothe naguo mũthenya wa mweri ĩmwe gĩthomo gitũ kĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka kĩrĩ o kuo na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agatũhotithia maũndũ-inĩ mothe Eunice Ndegwa nĩho tũgũkinyĩte ũcio wĩ hau rũgongo imau ena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyende kũgweta marĩtwa maya ababa coka thutha hanini nyone na ũcio Mary Ann Margaret Ng'ang'i nĩndakuona Ngai akũrathime Mary Ann maracokanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mũrico well Eunice Ndegwa nĩndakuona welcome bishop please God and online church amen Mary Waceke nĩgwĩthara Jehova ndeithia amen Ngai akũrathime Lilian Limas nĩndakuona Ngai akũrathime ũkiuga haleluya Ngai amũrathime mũno nacio nĩ gũcokanĩria maracokanĩria Mũrico Mary Miriam nĩ arata Ngai witũ arogocwo mũno Waruiru Joseph ndĩranyitĩra Kenyatta Road Juja angĩkorwo ndĩranyitĩra kũu nĩ wega Ngai akũrathime mũno mũno no twĩre kana nĩ Theophilus TV kana wĩ online mwena-inĩ wa Facebook kana mwena-inĩ wa YouTube
ngai akurathime muno Teresa Jacob ukoiga be tuned uri kuria Saudi Arabia ngai akurathime muno Margaret Ngangi ukoiga amen siku njoroge no ndakuona Pascal ni muthaka ni kuragia ndi gukinyirira ri na ni ndagikuona ngai akurathime mwari wa ithe witu niri wa Sheke Bishop please bring the lapt near you to kusikie te lapel oh okay haya mutirajigua wega ndo ngai na niguo nyanirire na niguo ranyita wega no ngai arokigocwo ni ndamire harehe na ni wega ni tondu agukinunga hau na ni pole Elimanul connected from Juja ngai akurathime los losa ukoiga amen gift glacius ukoiga amen we mwana wa doha kuria kuraihu Margaret Ngangi tuned in from Riverside ngai akurathime susisu ni ndakuona na ngai akurathime muno ketua jiro iga loud and clear here in Riyadh, Saudi Arabia. Ngai akurathime muno. Mudo gwito mamake Jimmy tuned though late. Amen. Mamake Jimmy ngai akurathime. Ngai amurathime muno muno. Margaret Ngangi, mudo gwito Mulisho Mary, mudo gwito Mary and us ngai akurathime na mwike maundu mega. Ta ikuruka fio, ikuruka fio, ikuruka fio. Ikuruka fio. Ikuruka fio estabuthia ni ndakuona anigicero njeroge ni ndakuona mundu gwitwo Teresa Jacob woi ata mimi I am blessed naitwa shosh oh ngai aroke woso turi ikira inini mundu tetetwo shosho ni Pascaline Muthanga uyu ndetetwo shosho uyu ndetetwo Luce Muthama tio ndituendele kufuniriwa mengi ngai aroke gocwo muno Jane Fagikonyo ni ndakuona ngai amurathime muno muno Rois Dirango na ngai witu amutoraniria maundu-ini mothe Margaret Jabi ngai amurathime muno muno inyuothe aria muri mwena-ini wa Facebook aria muri mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa Theophilus TV ngai amurathime muno muno na mwike wega na Rusedelito no ndakuona ngai amutoraniria maundu-ini mothe Ngai ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa ũtugi waku. Marĩtwa maya mothe marĩa maingĩrĩte online na marĩa mataingĩrĩte me guoko-inĩ gwaku. Andũ aitũ arĩa twĩ nao na arĩa tũtarĩ nao me guoko-inĩ gwaku. Arĩa twambanĩrĩirie nao mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria na tũrĩ o nao Mwathani me guoko-inĩ gwaku. Na tondu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wĩgocithagia, wĩgocithie na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Matirĩ matũtiganĩria. Matirĩ matũrekereria Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki makoretwo marĩ itugĩ njega mwena-inĩ wa fanpage mwena-inĩ wa YouTube o nginya tũkaingĩra locally Theophilus TV thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona no tũgũthiĩ na mbere na gũtamba ũrĩa ũkwenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩno yothe nĩ tondũ nĩ ũtũharĩrĩirie na nĩ ũgũtuĩka maũndũ manene hinya wothe nĩ waku Mwathani andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matwanerirĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa atĩ tũingĩre online tũkore andũ erĩ tu kana atatũ no nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ matuĩkĩte itugĩ njega na nĩ makoretwo marĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo marĩ ũteithio kĩgongona-inĩ gĩaku na aya matirĩ manogio nĩ ithuĩ ona rĩrĩa twanacererwo mana tũrekera na magakirĩrĩria na magatweterera rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanakorwo na moritũ manakuwa mũrigo ũyũ Mwathani rĩrĩa twanakorwo tũkĩbatara Ngai kĩgongona kĩa mamana tũkundie tũmaĩ mwaka ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuonete hinya na ũnene waku ũkĩhũthĩra andũ aya Ngai wakwa Mwathani wakwa magongona mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩkũhuna na gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe gĩtekwarĩrĩria mũndũ o wothe Mwathani arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arutia magongona maya ma icunjĩ cia ikũmi arutia magongona ma sadaka arutia ma sacrifice cia mĩthemba yothe cia thanksgiving ihinda rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ rĩagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe na njarie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mũndũ o wothe wananyita itemi nĩgetha wĩra ũyũ rũgame andũ aya nĩ manaruta magongona Mwathani ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua Ngai kĩgongona kĩa mona magũtũcahaĩra manaruta magongona nginya ona magũtũrũnga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tuonete marĩa aratama na marĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku naguo ũrĩa wĩkaga ũgakenia andũ arĩa makwendete Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mateithie kũrĩ thũ ciao mateithie
kuri thosiao muthamaki wa thamaki mateithie guko muhuro wa riwa na ndukana moime muoyo wa tene na tene daria kirathimo igoro ri andu aya mwathani matungatene tondu ni uritha matungatene tondu ni uri hinya nakio kigongona giki ndakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo ureke korwe ri gikorwo kiri githima gia kunyuo ni andu aingi merekeire Jerusalemu njeru thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ngai wi mwihoke kuna wi muthingu kumori kuine wa ngoro yakwa daria kirathimo igoro ri andu aya daria kirathimo igoro ri ndungata ici twanaga undu tungimera kana undu tungika no ni tondu wa hinya no nene waku twaria tukirathimo mana korwo mari utugi witu mana korwo mari kirathimo gitu mana korwo mari hinya witu mana tutara mana turunga kuria tuhititie na tugakena ritwa ria kurira utugira na ni tondu wa tha ciaku mwathani riu turorete kuingira kiugo-ini giaku tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo no twetereire kuma muthenya wa rucio thaa thita cia utuku muthenya wa kuingira mwaka-ini mweru uru uria wothe Saitani aharĩrĩirie mwaka-ini ucio wa 2021 ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Saitani tũtirĩ mbanjeti-inĩ yaku Saitani tũtirĩ mĩbango-inĩ yaku twĩ mũbango-inĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga mbanjeti ĩrĩa ũrabanga Saitani nĩ yaku na andũ aku no ti andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ti andũ arĩa tũthurĩtwo na tũkaamũrwo na tũkehokerwo gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ti andũ arĩa mahandĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ matirĩ mbanjeti-inĩ yaku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai witũ na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ nĩ tũĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũtoranĩria ona nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene nĩ twetereire Ngai kĩgongona kĩama kuona hinya na ũtorania waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe twaiga Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo online nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo nĩ mũkoretwo mũrĩ ũtugi wa Ngai nĩ mũkoretwo mũrĩ hinya witũ na mũgakorwo mũrĩ andũ a magegania mũkomĩrĩria mawathe maingĩ rĩngĩ tũgoka karapero nĩ kariganĩire tũtiramenyania nĩ tũgũire nĩ twĩkire atĩa na mũkomĩrĩria tu mũgakirĩrĩria na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ũguo nĩ ũkoretwo arĩ ũrutani mũnene mũno kũrĩ ithuĩ nĩ kũrĩ na arata a ma arĩa marũgamaga na mũndũ mahinda marĩa arathĩnĩka na nĩ kũrĩ na andũ marũgamaga na mũndũ rĩrĩa arambĩrĩria ũndũ kwĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Mr. Kevin wokire haha na nĩ mũndũ ũrĩa ũgĩtĩkia igũrũ mũno na nĩwe watũheire idea ya gwaka soundproof na agĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka na njĩra iria tũgũkinyanjĩrire we ona nĩ akenaga na nĩ eriragĩria gũthiĩ kambuni-inĩ nĩ mũndũ wa thieta mũno nĩ oĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na Kevin wĩ harĩa ũrĩ Ngai akũrathime tondũ mbere ĩyo no twahĩtithĩtio nĩ andũ na tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na tũgeciria nĩ twarĩkia no ũkagĩtwĩra nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩria atĩa kwambĩrĩria atĩa na ithuĩ tũrenda kũingĩra online na tũrenda kũingĩra local TV agĩtwĩra mũtigai ihenya rĩa kũingĩra rĩera-inĩ ambai mwĩke ona nona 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 na Ngai witũ akũrathime mũno mũno tondũ thauti ĩno ĩkĩiguĩka ũguo nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte mwanya-inĩ nĩgetha matigĩrĩre nĩ yoka wega na nĩ yagacĩra wega nĩ kũrĩ andũ twambanĩirie nao ta Pastor Samuel Waite, Mr. Ken Jenga, mũndũ ũgwĩtwo Kuria na andũ megwĩtwo Ruben Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ harĩ itemi rĩrĩa o mũndũ anyitĩte na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũmwo akarega kana agakararia Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mwaka ũcio ũthirĩte na wĩra ũcio wothe mwarutaga nĩkĩ mũraruta wĩra ũyũ nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũgacĩre nĩ kũrĩ andũ matũsupportĩte financially matingĩriganĩra na aingĩ ao nĩ twendaga kũhitha marĩtwa mao nĩ tondũ nĩ andũ very prominent thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa matũũra-inĩ angĩ nĩ macibu angĩ nĩ arĩmi angĩ nĩ ahũri biacara harĩa mũrĩ arĩa marĩ itũũra rĩa Mombasa Ngai amũrathime mũno mũno na mũtingĩriganĩra nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte ũteithio witũ mũnene mũno na no kũrĩ andũ angĩ matariganagĩra tũtangĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho matũnyũrũragia mũno matũũragia ciũria cia gũtũtega mũno ona tũmũthĩ no tũũrĩtio ciũria nyingĩ mũno twĩna
twina mutumi wakwa nginya tugatheka tugeciragia mundu ucio ndareciria ni turamuona ndareciria ni turamutaukwo na tukera ngai ni thengio na tukera ngai ni mwagiriru tondu andu meciragia mundu ahurira revarendire chothi muri ndekunjira uria mwariye tukoragwo tugitungata twike undu-ini kimwe twi gataru-ini kamwe tumiranitie ngoro meciria-ini mamwe ũguo no ngĩhũra thimũ nĩ ndĩmwĩraga namba ĩno nĩ ũmĩũĩ nĩ ahũrĩra thimũ na twario na nona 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 ta rĩu kuma atumia mekũnjereire kũrĩa njathainĩ na nĩ mokire na yogati mũndũ wa mbere kũrehera yogati rĩ tondũ nĩ mũĩ nĩ nyendete kayogati andũ a ngai rĩ oima rebare ndĩrecho ndingĩgatumũrĩra njĩra ona ndiheaga John ndĩmwĩraga ngonja mamu akunyue so ũguo rĩ ũtungata tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo ndũgatue nĩ ũkũgerera herevarelecho wage kũnginyĩra ndũgatue nĩ ũgũkinya harĩ niĩ wage gũkinya herevarelecho na no ndĩmwĩraga maũndũ marĩa mothe tuona na kũu ona ũngĩũka ũhe ikũmi ngũka ndĩmwĩra nĩ heirwo ikũmi nĩ mũndũ fulani fulani no igiri ona nona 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 akorwo ndakiuma na kanyamũ rĩngĩ kanjuĩre ngakĩmũgaĩra ngai witũ no mwĩhokeku ũguo we nawe nĩguo ũkoretwo ũtũũro-inĩ witũ na nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũrata wa ma na mũrata ũnyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ gĩgakũra nĩ njũĩ ndũnogete moko maku noguo ũtanogete moko nĩ kũnyitĩrĩra tondũ we ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Haruni na ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa Huri nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩu biũ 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 nginya ona andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũkenagio mũno mũno nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũtwathĩkĩra nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ na sapoti itũ nene mũno ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega mũkoretwo mũrĩ gĩtugĩ kĩega na kĩrũmu wĩra-inĩ wa ngai ũguo rĩ mũtũnyitĩrĩire nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ mahũraga thimũ na makoria ciũria nditũ mũno na tũkamacokeria itarĩ na ũhinga ciũria njega itarĩ na ũhinga no kaigua wao nĩ mũndũ mũgima ndaria nake andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ matarĩ na ũhinga na makoria ciũria njega mũno na ciũria nditũ mũno no kaiganĩra mũno no kera ngai nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe ngenda kuga atĩrĩrĩ mũkoretwo mũrĩ Haruni na Huri aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mũkoretwo mũrĩ andũ a magegania na nĩ wega nĩ tondũ wa ngai kũreka thĩinĩ witũ gũkorwo kwĩna Tobia na Sanibarati nĩ wega nĩ tondũ wa ngai kũreka thĩinĩ witũ gũkorwo na Judasi hatikĩrĩ o pati ĩrĩa ũbũrĩte nĩ wega nĩ ngatho ndĩracokia na ndĩracokeria mũndũ wothe wĩkĩte wega na mũndũ wothe wĩkĩte ũru mũndũ wothe warĩtie kĩrathimo igũrũ ritũ na mũndũ wothe warĩtie kĩrumi mũndũ wothe ũteng'eranĩtie na ithuĩ nĩgetha tũgwe na mũndũ wothe ũteng'eranĩtie na ithuĩ nĩgetha tũrũgame andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ no ũhotani nĩ wao wĩ moko-inĩ maitũ tondũ nĩ ngai witũ ũhotanĩte ũguo ngai amũrathime mũno athuri na atumia arĩa tũngĩhota kũgweta marĩtwa na arĩa tũtangĩhota kũgweta marĩtwa na andũ ta arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja Josephine Wajoya andũ ta Mirigitagia John Muniu nĩ aingĩ nĩ tũkũmandĩkĩte list na nĩ tũraririkana list ĩyo yakwa harĩ erĩ nĩ tũramũhoera mũno na ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega na Jane Macharia arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ a magegania mũno mũno mwĩkuo aingĩ na nĩ twandĩkĩte list ya andũ ũtangĩtĩkia list ya andũ hakuhĩ 1,450 andũ arĩa makoretwo marĩ very supportive andũ arĩa makoragwo marĩ na meciria mega ma wĩra ũyũ ũrũgame na wĩho thĩinĩ wa list-inĩ ĩyo mwathani arogocwo mũno ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraranĩria na inyuĩ andũ ta Godchild Mudeli tũngĩhũthĩra marĩtwa manyu ũkoragwo arĩ ũrutani na nĩ njũĩ nĩ mũkenaga mũno na niĩ no ngenaga mũno na inyuĩ nĩ hĩndĩ ĩmwe anyway nĩ Mudeli tũngĩmania tũngĩtũngana rĩ we nĩ njũĩ nĩ wamenya no niĩ ndingĩmũmenya Godchild nĩ mwega nĩ atũmaga tũbica twake ngakĩmuona ngamenya nĩ mũndũ ũtangĩihũria nyama mũkuha nĩ mũndũ mũceke nĩ mũceke nĩ andũ arĩa ceke no ngai agĩtũteithie twaceke hata Godchild rĩ tũkorwo tũrĩ ariĩ ngoro kiugo-inĩ kĩa ngai na nĩ mũnyitaga mũno mũno nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũnyitaga maũndũ marĩa tũramaruta na nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũratũthikĩrĩria na mũrasapoti kanitha ũyũ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ũguo nĩ ngatho ndĩracokia kũrĩ mũndũ o wothe nginya itĩ ici mũrona tũikarĩire kũrĩ andũ merutanĩirie mũno nyĩmbo ici mũrona nyinĩte nĩ ndamwĩrire ciarũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia wetagwo Margaret na o harĩa arĩ ngai akũrathime Margaret
kanyariti ngai akora thime na gwike wega na harage ungi ningi ararugamirira ici irarutwo audio na no twetereire riri ona ici ingi video no ikurutwo na ni nyimbo nyingi na nyimbo kuruta nacio ikirio mbeca ciacio na ni nyingi ngai witå amurathime muno muno mukoretwo muri uteithio nginya karamu gaka mwenaga tukiandikana kuri ni kanyu biblia no muna tugithoma ri ni yanyu ithuĩ tutirĩ mugundo ngiturimaga na tutirĩ wĩ biacara ingĩ tũrutaga biacara citũ rĩ nĩ twacicokirie thito tondũ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ ngai tũrĩ a mũhĩrĩga wa Alawii ũrĩa ũtagaĩirwo mĩgũnda mũhĩrĩga ũrĩa wehokeirwo mĩgũnda ya ngoro cia andũ meciria ma andũ mũhĩrĩga wa gũtuithania macira mũhĩrĩga wa gũkũũra andũ ũkombo-inĩ ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na ngai witũ nĩ atũhotanĩire ũguo ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega o harĩa ũnyitĩrĩire kana nĩ ciringi ciaku ithatũ kana nĩ ithano kana nĩ igĩrĩ kana nĩ thumuni o harĩa ũnyitĩrĩire nĩ tũiguĩte tũgĩtĩĩka nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndĩretĩkia ngai witũ nĩ egũtũteithia na no mũtikae kũnoga na harĩ ũndũ ũmwe tu ndĩrahoyaga ngai mũtikae kũganda njara cianyu tondũ ũngĩganda guoko hĩndĩ ya heho rĩ ona nĩ ũrekagia kĩndũ ũtekũmenya caitani ndakarehe mũrimũ wa gũtũma mũgande moko manyu mũnoge nĩ kũnyitĩrĩra moko maitũ tũhote kwambararia mũtĩ na igũrũ tũhote kũruta wĩra ũyũ wa ngai nĩ tũramũbatara mũno makĩria maira makĩria ma mwaka ũyũ next year rĩ tathũkũmai na hinya tondũ nĩ tũkumagaria injiri nĩ tũgũthiĩ matũra ma Canada nĩ tũgũthiĩ ti matũra mabũrũri ma Canada nĩ tũgũthiĩ mabũrũri ma USA nĩ tũgũthiĩ mabũrũri ma Turkey Ireland na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa guothe kwĩ listi-inĩ kũrĩa ngai witũ athanĩte gũthiĩ rĩ tũtikuga nĩ kũnakũ no nĩ gũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩngĩ rĩ ũrĩiguaga twĩ kũu ũrĩonaga tũgĩ stream live twĩ kũu tũgakwĩra rĩ twĩ haha handũ hetagwo na twĩ bũrũri wĩtagwo Ireland na gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga ũguo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkae kũganda moko na ndũkae kũganda moko macio matikae kũganda matige kũnyitĩrĩra wĩra wa ngai mwathani arogocwo maru maya rĩ ũthiaga na hau thĩiniĩ hau wamũrire ũgĩtua kĩgongona tondũ andũ aingĩ nĩ mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũmenya gũturia maru makĩhoya tũkĩmahoera tũkera andũ hau ũrĩrĩ hatherie o haha kĩendiga gũtheria haha kĩendiĩ na haha thĩiniĩ nyamũre handũ hau njare kamũgeka tũhoere hau tũhatue kĩgongona hau ndũkanoge na ndũkoimeho ndũkoime itũra rĩa maru mwathani arogocwo mũno ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega mũtikae kũnoga nĩ gũturia maru tũgĩthaithanĩrĩra wĩra ũyũ mũgĩtũthaithanĩrĩra tondũ na ithuĩ nĩ harĩ matua marĩa tũtuĩte na nĩ kũrĩ na cioneki iria ngai witũ onanĩtie na ngĩanyu rĩ tũngĩtũngana barũa na mũtarĩ mwanyonete ndamwe nĩ ngũgwĩta rĩtwa ũguo tiawanda tũtũngane nawe ngwĩte rĩtwa ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkaigua hatĩrĩrĩkĩte tondũ maũndũ marĩa ngai witũ atwĩkĩire nĩ maũndũ manene na revo ĩrĩa ngai witũ erekeirie gũtũtwara nĩ revo ya ũtungata wake Bwana asifiwe sana ũguo rĩ ndĩracokia ngatho ici kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa na on behalf of my wife Leverett Lecho na nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ gũkorwo nĩ kĩanina mwaka ũyũ ũmwe na gĩkĩnina mwaka ũyũ ũmwe rĩ nĩ kĩarũgia mwaka tũtirĩ twarũgĩria mwaka online na tũtirĩ twakorwo ona tũtiecirĩtie no tũkorwo ngai tamaka nĩ wĩra wa ngai ona tũtiecirĩtie atĩrĩrĩ atĩ no tũkorwo tũkĩhunjĩria TV-inĩ mwaka ũkĩrũgio na gũtiamenyekanĩte atĩrĩrĩ nĩ gũgakorwo na mathĩna ma kabiũ no ngai andũ arĩa marĩ ake nĩ amahithaga na akamaharĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ ũguo mũrĩ andũ a magegania nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũtũnyitĩrĩire mũno na nĩ ndarandĩkĩrwo ka message na no ngũririkanaga wĩtagwo Charles Wanyoike arĩ kũrĩa mwena wa UK macini nyingĩ iria tũkoretwo tũkĩhũthĩra cikoretwo ikiuma mwena wa UK na ndarĩaga nginya change ndarĩaga ekaga makaga mũno ngarigwo atĩrĩrĩ ahunjia twagaga kwĩhokeka nĩkĩ nĩ ndakwĩrire nĩ ndathire handũ hamwe kũgũra instrument cia kanitha ngĩkora ahunjia makĩmburũka makoiga atĩ nĩ speaker nĩ at least 60 andĩka nĩ ngiri na ite na nĩ mũtungatĩri na ena kara
ya pago soka na duda tope oh okore woko idio totora go gu kanya totiora gu tuo kira gueda besa ore siria tuo kira kuero le ranyoba tuo kira kuero le ranyoba ahi ya tuo kira gu saria bia mutuka tiri okaburo kaka nida eh woko gya ga kore yare eh si ana ne go tuni hiya juere okamaka ndarire gai ya ga kui hokera mudo wedeni woho nokio mudo wedeni woho nokio na nĩo andũ arĩa ũiguaga makĩrwo nĩ ngai mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩo andũ arĩa ũiguaga makĩrwo nĩ ngai marĩ andũ ogĩ andũ metagwo Nikodemu andũ metagwo marĩtwo manene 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 na andũ acio mathiĩ kũhoywo kĩrĩrarĩ nĩ maheanaga gwatuĩka ũcio nĩ mũthuri mũigua ngai arĩ mwĩhokeku nĩ tũgĩte na mũthuri ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa UK na magakorwo na agakorwo atũnyitĩrĩire mũno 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 na njĩra hũthũ na njĩra nditũ na agakorwo nginya ona change yanyu nĩ acokagia ngamwĩra mbo tige gũcokia ĩ amba tweterere kana he kĩndũ kĩngĩ tũgwĩtia ona ĩtigarĩte 1,000 kana 500 lazima arudishe na agakĩonania rĩthiti ũrĩa atũmĩte mĩrigo ũrĩa arĩha ũrĩa agũra ngai witũ akũrathime mũno Bwana Charles na harĩa hatigarĩrĩire rĩ nĩ ngai na nĩ kũrĩ na refo mũkũrutwo thĩinĩ wayo mũtwarwo refo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũkinye hau woi ti hinya witũ ona ti ũgĩ witũ nĩ hinya wa ngai mwamũkĩre ngatho cia Bishop John Gĩthirĩ manyitanĩire hamwe na Reverend Lecho Wangarĩ tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũma at least ngai witũ tũkorwo tũkĩmũhunjia tũikarĩte ũguo tũikarĩte mwathani arogocwo ngai witũ amũrathime mũno twĩna andũ megwĩtwa Margaret Aston twĩna andũ megwĩtwa Margaret Cloes ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ngai amũtoranĩrie na no tũgũka itũũra rĩa Mombasa na no tũgũka na no tũkwaranĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ ngai rĩakinya no tũgũka itũũra rĩa Malindi ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ ngai rĩakinya na nĩkĩo ndamwĩra ariũ na aarĩ ithe witũ mũtikae kũnoga mũtikae kũnoga moko manyu ndĩrahoya nginya magũrũ manyu matikarware arthritis maremwo nĩ gũturia maru moko manyu matikae kũganda maremwo manoge manyitĩrĩire Musa mwena ũyũ na huri mwena ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Harun mwena ũyũ manyitĩrĩire Musa ũguo matikae kũganda moko maya manyu tondũ mũrĩ andũ a magegania mwathani arogocwo na nĩnjũĩ atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ mangĩ manene ngai witũ amũharĩrĩirie na kwĩna maũndũ mangĩ manene ngai witũ amwĩkĩire na egũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na thayũ wa ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu ũtugi wa ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu no twage ciugo njega cia kũmwĩra ariũ na aarĩ ithe witũ no iganoine wega wa ngai iganoine wega wa ngai ũririkane kwĩ hĩndĩ ona ngereirio mũrimũ-inĩ o inyuĩ mũkagũra nginya maĩ ma ndimũ mũkagũra maĩ mũgatũmana raiki ũngĩri no mũtumia ũmwe ĩra bishofu enyuĩ tũtimũ ĩra bishofu ĩrĩa tũtunda ona rĩa valendia rwara kahoma mũgũrĩre tũtunda mũgũrĩre ngai witũ nĩ mwĩhokeku ĩ nĩ mũũĩ ũndũ bani nĩ mũtũhete nginya nguo cia kwĩhumba na iheo cia goro mũno ngai witũ amũrathime na amwĩke wega kĩheo kĩrĩa mũtũhete kĩa goro mũno na kĩramakirie nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa ngai kũnyitĩrĩra tu wĩra wa ngai kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno kĩrĩa mũhete ngoro ĩno ĩgakena na ĩgacanjamũka mwathani arogocwo kũnyitĩrĩra tu wĩra wa ngai ndĩretĩkia aya nĩo tũkũruta wĩra nao mwathani arogocwo ihenya rĩrĩa mũteng'erete nĩ ihenya inene gũthiĩ kũrĩa mũthiĩte nĩ kũnene kilomita iria mũthiĩte nĩ nyingĩ ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩngenaga ndamuona ndona marĩtwa manyu haha James Gaceche mũndũ ũgwĩtwo Mary Macharia Josephine Wanjohi Joe Club inyuothe mũrĩ andũ a magegania tondũ tũtihota nĩ mabiũbiũ kũmũgweta inyuothe no listi-inĩ itũ ya mahoya rĩ mwĩho gũtirĩ mũndũ tũtigĩte twatigia hanini ĩ gwĩtia namba cia kĩbandĩ no tũtiragĩtia nĩ kwaria tũraria tondũ twĩna marĩtwa mothe
Nenyo ni nyumu to tuma gira moga tuwira terere. Woro inere deeta godomuna. No my real name ni o. Woro inere deeta gajeni masharia. No my real name ni o. Ugakena. Deeta ga Josephine wa irimu. Deeta ga o. No kadeka. Tonyi itaga ihenya ihenya mutikae kwe lishoko. So ugo to listi yo de tuwina yo. Netume ya balareti ya naigolo kore gai. Nani yo toko hodha. Kegoko na ineki ya gai. Matura marito wa mashio. Gai witu atore ya maririkanete. Na atore ya kete maodo manene. Ugo wale. Ona koroma la na oma dire toge shoki ya gado. Mwaka mugima. Gado siya mwaka mugima. Ni gado onye ije itige zira. Ona ingi tutingihota kumenya tukurutia nako na tukugerera nako tutingihota kumenya ariyo na rithe witu na ngai witu ni mwihokeku ngai witu ni mwihokeku na kuri twambanirie nao macokire na thutha luga endorwa matuini rutiagaga mbigano na aria matithagia na ni kuri matahagwo na ingi turathomire uhoro wa mundu kwirugamia na maguru make tondu haria turorete ni maguru maku megugutethia ni kiugo kia ngai gigugutethia kurugama wega nakio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu amurathime muno muno ona ungihota gucokeria mundu wonire mwambiriria nake ngatho mucokerie ngatho na riri ni hari wira umwe murutite utumakitie na ugatugethia uhoro wa gucia kiugo kia ngai ta riu turaririe na muiritu ugwitwo Ruth Mijinde ari kuria bururi wa Canada na aranjira ni araciire na sister yake na sister ni asira na sister yake sister yake amwiraga aiya kakuria andu taya maturaga mwathani arogocwo so gucia kiugo ni kuhunjia ndumiriri ya kiugo kia ngai uguo ngai amurathime tondu ni muciite kiugo biu na wacia na mundu wa gukararia tigana nake na ndukae kuona ta agwite ndukae kuona te muru tigana nake iganira ni tondu wa hinya wa ngai tari hari mundu watwirire niwe wacia na mundu ugwitwo Esther Shoru ale flori wa USA na esta solo doimaga hau aikaraga hau tukamenya uyu ni gutumwa tumirwo na ni afatarite ni ngai ni amwikite maundu mega ni muhunjetie kiugo kia ngai no riri ari na ri ithe witu tathikiriria hi na mujigue na ni gucokera ringi mutikae kuganda moko manyu kana kunoga ni guturia maru tondu ni kuri na wira uria ngai witu egutwihokera guthii na mbere na kuruta nginya muico wa mahinda mwathani arogocwo uguo ni tukenete na ni tutuite matuo mega na marumu ti magutungatira andu ni magutungatira ngai gutungatira andu ri utungatira utungatagira andu ukimaboraga no ugitungatira ngai utungataga ngai ukaria kirathimo iguru ri andu makarathimo ni ngai magoka makahanda mwathani arogocwo wambe urithie ngoro ici ciambe aini ihune wambe urithie meciria maya matige kuhagaio ni ndaimono andu acio moimagare warie kirathimo iguru ria maguru mao na iguru ria moko mao moimagara magathie makona mona no maririkana kurutira Jehova Ngai gicunji gia ikumi no maririkana kuruta sadaka no maririkana kuruta thanksgiving na wira ucio ni ukuhutha na ni ukurutika uguo Ngai amurathime muno muno na mwike maundu mega na wanyike indo icio ingi no tugietereire ni tondu no na riu wira ni twarugia mwaka uguo uhikahike uhikahike indo icio igiuke na andu aria mari thiini wa bururi wa UK ni hari mutumia umwe witagwo Jennifer Jennifer hari uri Ngai akurathime kwi hindi wandeheire kiratu thirirwo ni iratu na hindi iyo ona tutiekire online athikagiriria Reverend Lecho na o rimwe akiuga ni egukienda gukiaria na nie na tukiaria nake twambaniririe nake tene muno Jennifer ni umwe waria akuru fiu fiu ciana citu cia kiroho na karatu kau no ndikonaga kiratu kiu no ndikionaga na ni ndigikiraga na ni ndikiendete muno na anjuririe namba kija namba cia guku bishop ri itikoragwo ciuranitwo muno na rio UK iyo nake na nituurehera nguo nyingi muno cia tuheithirie gitio kuri atungatiri atungatiri tukimahe mundu thuti ciari nyingi na itia njuragia atiri ka thuti ici itathiraga tondu twageririe gucitara tukiremwo tukigeria guciheana ona tukiambiria nginya kuhe athuri a kanitha na nguo cia ciana ciendigwo tugiciheana na citumite na briefcase na ndiamenyaga kana ni ndari njokie briefcase icio Jennifer kana hihi ndoe mugikuyu angiaheirwo cururi ni acokagia Kenya no ungi ndathimira no ngukena no hari uri na ni njui riu wiwira-ini kana ugikorwo hihi ukiri ofu Ngai akurathime na kiratu kiu no kingenagia tondu fiu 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 ma
Lira dadi kifatidio. Toni kira to kia di ni kyoji kagira. Ngaigira na kiyorui. Ogo neme na gai. Gai akura di na muna muna na gwe kewega. Na nemuru teta wera morito. Na wera wa magegania. Ido sianyu mukareka itugate gai. Ngoro sianyu mukareka siyede gai. Mesiri ya manyu maga kora umageshi ilia gai. Na mirino yanyu mukame ya batu. Itugate gai. Na mga tuwa matu wa megana maluma kunyitelela wera wa gai. Na makoromia. Kirira kia wadha wa gai witu ya koromerero. Mwadhani ya rogo osu. Bwana asifiwe sana. Niku soki ya gado. Netodo wa leveled lecho. Netodo ona wa ihida lirea. Ati gire wera. Tuti ya gira na agarali nake. Jemwela li ule. Mutumia e. Wai. Mia kere ya wena yori. Lekereli ya lele. Tuili tututu tuni tuwa miaka tuwa digirie. Tuzi yetu kade kona tukolia wera mawafisi ni masio. Tuili tututu netura hako fatara. Anake anema na hako fatara create employment. Na dikwe dawa dekore jene mudo. Nige dho hota kutu gata gai. Na nuyo na wadhi kirono mutumia. Ono korone leke idemu hejuku na mutika mwere. Hau nyete kirie alareti na agedha miyakanua. Ake bako higuri ya maidho. Gimwela ogwe negu ogogo ikara. Mwadha ni erogo so mono. Gwadhi kako ule. Gidhi toko ega. Gokorone mula luta wera na mudo. Mutara karalania. Mwadhani ya rogo so na mudu mutali na galari na ake wira ini ulea mura aluta. Na ni wira omwe gai ya mkura adime muna revale lecho. Netodo wa wadeka na kumwira atereere. Dugo die wadha wira kodo koge iganira. Iganira leke okiriyeti employment wadike nado na lea doele kana atato. Na nige adareere o na weo mahege ya kule nage ya kunyu akaliga kwa atereere. Nyati kani ya tiafutito wira. Kamuduri ya tarame nyane wira afutito. Mwadha ni ya rogo so. Gama na nire. Nye wira kulea dalu tagari. Nye dikomo hitha tikofuto da afutito. Noni da afutito maita matano. Gerega gamera. Gaudie gaulo kamweli. Na leta luta wira na unia ila gamera nye dide mufute. Niko hitani ya toa hitani ya na human resource manager na nia kuire. Na huro kohoro. Niko giado wa gai. Gai wito ni muihoke ku. Na gai wito ni muigwela. Alio na reide wito. Kugia na gwatanira njega na kugia na ngoro njega na kuiguanira iganira no horocio goka no kahingaguo mwathani erogocwo uguo na kugia na mutumira gwathikira githe to kiama na njoke ndimuhethiringe yare valedlecho na mutikana mwire na ici ni njuku iria ndimwiraga cia honoki iria macukanaga atia o bwana asifiwe ngacati gothe muonaga njikirite kamubuto gothe muonaga njikirite ni wihuraga bathi ona thuti ciakwa nditwaraga ndobi. Niendete ũndũ ũcio mũno na ti kũbocwo ti kũringĩrĩrio ti gwathwo nginya kamũbuto gacati nĩwe hũraga bathi na hũraga akĩinaga ũguo rĩ nĩ nyonaga nĩ ũndũ naguo ũkĩrĩo thĩinĩ wake ngai agĩkũrathime na agwĩke wega mwathani erogocwo na ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ ũrĩa ndĩmwĩkagĩra mũnene rĩ no kũmũinĩra akĩruta wĩra harĩa parĩa tondũ niĩ ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka atĩ ũndũ ũcio mũnene. No ningihangaga ni nyinukagia boga na ngainukia nyanya na ngainukia gitunguru nga make sure atiriri irio ni ciario ciina nyanya na ni ciario ciina gitunguru ungikora thoko na nie yake aburi to nake timuhe kiheo kiu na atumia ni moyo ona ni moyo bishofu nioka thiana gakafu ngagura twaru tutu ngainukiria mutumia to nake athikugura agura aturia aiguagira mundu thore urathirerekeria tuindo akagura twaru tuhohu kamwira ehe ni arendetie irareke tugure tutu ngai tu no mwihoke ku ngatho icio ciothe ni cianyu na ni cia gutuma ritwa ria ngai witu rigocwo na ndiracicokia ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa ngai menyete ni inyui mutumite TV niwe twike yanyu na twike itu mwathani erogocwo ngai witu ni mwihoke ku na ngai witu ni mwiguatha tobe tuheo rwimbo nigetha tucoke tuingire thiini wa Ezekiel igiri turiki ibuku riu tuhinge chapter ya umuthi tuheo rwimbo na ndagũthaitha ngai he rwimbo rwi hodere na kumu dedicate na rwiragwo atiriri ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyirwo ni uhoro wa maari gutiri ucambagio uri ungi Jehova arikia kumba thi ona indo ciothe ni ombire riu ni rwaku na ũrũ-inĩ ũkenete ni tondũ wa wendo tondũ tiga ni wendo haha tũtingĩkinyĩte
Ngai na Jesu na roho matũraga mekĩte atĩa mendanĩte. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩ ombire. Adamu na akĩũmba Hawa. We nĩwe Hawa, nĩwe Adamu. Nĩ niĩ Adamu, nĩwe Hawa. Na rĩu rĩ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, tũkoima kĩoho-inĩ na tũkerirĩria gũcokio thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ mũrutĩte wĩra mwega, na mũrutĩte wĩra ũcio nĩ tondũ wa wendo, na nĩkĩo ndaiga mũhũrĩrwo rwĩmbo rũu. Na mũine mũno, mũrũgĩte mũno nĩ tondũ wa wendo. Tondũ tiga nĩ wendo, kĩgongona kĩa Ngai gĩtingĩrĩ ũguo kĩrĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Thank you. Yeah.
odume kumwira mwiye madhani mwikareta Gaina Jesu naro matura game danite Mayo iro nirora ma gotio sabagi oleobi Ya mareki ya kumbade anaido siade neobide Adamu na kiobawa elima olera nagie Gaina Jesu naro matura game danite Mayo iro nirora ma gotio sabagi oleobi alikia kubathe ona indo ciothe nio bire Adamu na kiubawa nigetha makihoreranagie mwathani erogocwo muno ngai amurathime muno muno na mwike wega nimukenetie ngoro ino yakwa ni tondu wa gukorwo muri itugi njega cia wira wa mwathani undu ucio ni undu ugutuma muture muririkanagwo na muture ona riria mundu ehatikaini akaririkania ngai akamwira ririkana ni ndarugamire mwanyaini na ithenyaini wira wa Theophilus TV ugithie na mbere utungata ucio ngai witu akuririkanire na gwike wega ndahota gutinda haha ngiuga ni thengio na ciahota gukinya handu ikinogia andu no ngai witu ndanogagio ni ngatho onawe ndukae kunogio ni kwirwo ni wega ni tondu ni ngatho ciumite urikuini wa ngoro citu ngai amurathime muno ira ni turathomire thiini iku ria Ezekieli na niria tukurikiriria tondu ti nene inene litiri na fase si nyingi na nitunathomire thiini wa Ezekieli igiri na turathoma nginya kamurini ga gatandatu na ka mugwanja mwathani arogocwo ningucokera hanini kamurini ga gatandatu na ndacokera hanini ri tuthii tuthomete ni tondu mathaa maitu na mundu ona no matutengeretie hanini nigetha turikiririe tutikage kurikiriria mwathani arogocwo tareke njokere kuma kamurainĩ ga gatandatũ no riri we mũrũ wa mũndũ menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩwe nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ mwathani arogocwo menya wĩtigĩre ciugo ciacio ona kana ũiriũ ngoro nĩ mĩrorere yacio ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu mwathani arogocwo mũno ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrathomaga ira na tũraranĩria nawe ũhoro wa kwĩrũgamia na magũrũ maku na nĩ andũ atatũ ana marikwestire moiga bishop nĩ tũrĩkia ibuku rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ basi nyinyi nĩgetha twehere hau mwathani arogocwo na nĩ njathĩkaga na nĩ mwĩkaga wega nĩ arĩa monaga ĩĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na ibuku rĩu mũkoiga handũ ha gũikara ũhatĩrĩrĩkĩte rĩ ũkoiga ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno aha kamũrainĩ ka mũgwanja gakoiga atĩrĩrĩ we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno mwathani arogocwo mũno atĩ nĩ kũheana ũkaheana ũhoro wakwa Ezekieli ciana-inĩ icio kĩrĩndĩ-inĩ kĩu ona maũigua na kana mage kũigua wĩ ũhoro nĩ wari nĩ waririe nĩ ngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũiguĩte ũhoro ũyũ na mwaigua ũhoro ũyũ rĩ mũkakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire tareke njokere kamarainĩ kau ka mũgwanja we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua we nĩ ũiguĩte na ndĩretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria tondũ maũndũ marĩa ngai witũ tũharĩrĩirie nĩ maũndũ manene na nĩ maũndũ ma magegania na ndũgeterere rĩrĩ ndũkende kwambĩrĩrio na ndege ndũkende kwambĩrĩrio na Prado kana na Lexus ambĩrĩria we ikinya rĩa mbere rĩa gũkinya rĩaku nĩgetha ũrathimwo rĩ ambĩrĩria kũmathia ũthiũ wa Ngai ambĩrĩria kũmathia ũthingu na ũtheru ambĩrĩria kũmathia kiugo kĩa Ngai maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũka thutha tũrũgame na maandĩko
todo madiko matieto sonora na matieto matume wega ine wa ngai madiko ni madiko na gutire hinde macenjagia kana makagaruruka ngetekia wona twambiriria na kigo kia ngai na twambiririo mwambiririo mwega ngai ni egutugitira mwaka uri ungituroka tikuga ati niguo gukorwo wi mwaka muhuthu no gukorwo wi mwaka muritu no riri wirugamie na maguru maku no tue matuo magukenia ngai magutungata ngai na riri moko maya ri ni matuite ma kunyitirira wira wa ngai nigetha wira uyu wa ngai urugame na wira uyu wa ngai wito uthie na mbere mwathani erogoco tathikiriria kabraini ga kanana no riri we muro wa mundu igua uria ngukwira mwathani erogoco take jokera ringi no riri we muro wa mundu igua uria ngukwira weri menya ureme ta uria kiruka kiu kiremete ndukae kurema tondu wona wale mari ni ukurutwo lainine ya andu a ngai we ndukae kurema uria kiruka giathi kiremete ndukae kwiyohithania na kiruka giathi ino wiyohithanie na kigo kia ngai itikia ngai utigane na thina mwathani erogoco muno no riri we muru wa mundu igu uria ngukwira weri menya ureme ta uria kiruka kiu kiremete ndukae kurema muru na muri wa ithe witu ndukae kuma wegaini wa ngai ndukae kuma kiugoini kia ngai na ni ukwionera mwaka uyu ukiambiriria wahota kwambiriria ta wi muhoreru no ugikinya gatagati uthoro njane kana wambiriria ta wi na mbaro kirikiriro kiundu o uria kuriambiriria na uria kurikorwo kuhana gukuringana na uria ngai witu aguteithia kurugama uguo niguo guikarana niguo gutura na niguo guikara umenyereire nguo yaku ya kihikanio na nguo yaku ya uhonokio waku ngai witu akurathime muno muno na gwike wega tareke njokere kamarini kau nigetha uigue wega na unyite wega na tutigitie o ndagika nyinyi no riri we muru wa mundu igua uria ngukwira weri menya ureme ta uria kiruka kiu kiremete tathamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe tathamia kanua gaku tathamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe niki giki kingingi kihoe kinene gikirite mugate uyu wa muoyo ta wirire kiugo ta winyuire kiugo tathamia kanua gaku wirire kiugo gikorwo kiyurite nda yaku gikorwo kiyurite mwiri waku gikorwo kiyurite handu hothe mwathani erogoco tathamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe gutiri kindu kingi kinene ningihota gukurahira gutiri kindu kingi kinene ningihota gukugaira tiga kiugo kia ngai tiga mugate uyu wa muoyo naguo mugate uyu wa muoyo niguo gutumogie na irathimo niguo gutumogie na uhotani niguo gutumotoranirio mirimo-ini niguo gutumotoranirio ikuini na mathina-ini maria merekeire kwerekerio muhuro wa riua nimo megugutigithukania na mirimo nimo megugutigithukania kiugo giki nikio gigugutigithukania na mathina maria thi igukorwo ikigerera thiini wamo thiini wa ritwa ria Jesu kiria ngukuhe ri no kiugo kia ngai wihoke Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno madiko makoiga ati thiini wa kamarini ga kenda na nie ndacuthiriria ri ngikiona ndambrukiirio guoko na kuugo gikorwo kunyitite ibuku ria gikunjo Bwana asifiwe. Haha ri nitukahaingira rire tugucokeria uhoro-ini wa Danieli na kuguririo ri nitukahaingira ona chapter 2 yothe na chapter 1 ya Ezekiel tukamingira na kundu kungi kuingi kuria Ngai witu ahaaririire na iguo ndoiga handu nitukuingira ri ndutikende gutahia muno ri tondu Ngai witu no mutugi na Ngai witu no muiguatha madiko maroiga atiriri thiini wa Ezekiel igire murainyi wa ikomi nake akiri kunjura akiriga mbere yakwa gikunjo kiu nario rigikorwo riri riandike thiini ona iguru na riri ibuku riu riandikitwo uhoro wa macakaya na kiriro ona kieha ni waigua ihinda riri ri ni ihinda riu mwathani erogoco tareke tucoke na haha uguo thutha tambiriria ringi kamurainĩ ga kenda tuke tukite uguo nginya kamurainĩ ga ikumi turikie na nie ndacuthiriria ri ngikiona ndambrukiirio guoko na kuo gugikorwo kunyitite ibuku ria gikunjo na gikunjo giki ri kiri maundu maria kiandikitwo mwathani erogoco
kamule ni gai kumi na kia kire kujura akire iga mbere yakwa nalio rigi koro lele lea deke veine ona iguru nalili ifukuli ulea deke tuwa uhoro wa masakaya na kiriro ona kieha uma masakaya inimaya ume kiriro inigeke ona kieha inigeke weru gamia na maguro maku umuro na mwore wa ide witu dagwa dhiriria ugima mwega wa mwere dagwa dhiriria maithori maku matigaitike ni tondu wa ruo rwa kuherithio kuri uherithitio maithori maku maitike makirira ni kumenya uhotani uri uhotaneirwo naguo ni ngaithe ngai murio na ngai roho mutheru kieha kiria gigukunyita tiki uria wanangitwo tiki uria ruciaro rwaku rwanangitwo gigukunyita ni kuona uria thi itamenyanite na ngai noria thi ikuninwo ni ngai noria thi ikuharaganio ni ngai kieha kiu nikio gigukunyita we kieha kiria gigukunyita ni kuona uria andu uwi magikua na magithikua matamenyanite na mwathani andu uyu utwaranite nao na matiwaine na ngai ukona ni mathira mundu ucio ni kurora ukamenyaga ndaigua kieha ni kumenya ngania ni athiku no ndarowaine na mwathani ngania ni akua arare wohoi wa mihianano ndaramenyanite na Jesu kieha giki nikio gigutunyita ithui tondu wendi witu ni gutuma andu ayo the magaruruke maingire kiugo-ini kia ngai uria mutura muoyo mwathani arogocwo masakaya na kiriro na kieha cirothe ngathini waku thini wa ritwa ria Jesu maciaro ma nda yaku ngai aromarathima na aromaririkana na wirugamie na maguru maku wega uhote gutua matua mega na marumu maguikara kiugo-ini kia ngai ni tondu mbara no nyingi ariu na ari ithe witu uru no muingi ututungiirie ta matu werekeirio thino na tutiihota kura itherero kana ruguru muhuro kana na kianda haria tungihota kwihitha na haria tungihota kurira ni kiugo-ini kia ngai tutue matua mega na marumu magutungata ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga ariu na ari ithe witu ngai amurathime muno muno na mwike wega masakaya na kiriro na kieha ndamutigithukania nacio na ndetigithukania nacio ndatigithukania nginya mutumia wakwa nacio na ciana ciakwa nakio cieha ici ndamatigithukania nacio thiini wa ritwa ria Jesu ndagutigithukania na ruo ruru rwa mirimu iria ikwerekerio thi ni tondu wa marakara ma Ngai ndagutigithukania na ikuo na gucakaira ruciaro rwa nda yaku na aria muciaranirwo nao ni tondu wa muthiro uri ukurekererio muhuro wa riua ni tondu wa mawaganu maria makinyireire giteini gia thamaki ngai akarakario nimo na akaira ngoro nimo muru wa ngai uria wi iguru muno atuthaithanagirira muthenya na utuku agitutetera agitwaririria na ni tuhetwo ihinda tururwo kana ni tukugaruruka turugame wega kiugo-ini kia ngai na tuigue mugambo wa ngai ngai witu aromurathima na ngai witu aromwika maundu mega tukiruga mwaka uria wa 2021 magongona mothe marutitwo ni ndai muno uru wothe uharirio ni saitani wa kunuha kiria githiini witu igitiikinyirika na tutiikinyirika mirimu-ini mitino-ini ya barabara mathina-ini ma mithemba yothe ugwati-ini wa mithemba yothe mikosi-ini ya mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu tondu na ithuĩ ni tutuĩte matua mega makurugama na maguru maitu ariu na aria ithe witu tumbure na tuge Jesu ni mwathani na twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo o harĩa ũrĩ amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai na ũtugi wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩaku na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku riri na gĩkeno cirotorana hamwe nawe ũgitĩri ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana nĩguo ndetia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũgitĩre mĩrimũ-inĩ ũtũgitĩre ikuũ-inĩ na ũtũgitĩre mathĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru naguo ũhotani wa Ngai ũrĩa ahotanagĩra andũ ake naguo Ngai tũhotanĩre naguo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na andũ arĩa aigua Ngai na arĩa makwendete
tuhotanere ni tondu ni uri thanyingi ciana citu ni nyariritwo ni daimono na njira ya uriu na njira ya maundu matiganite hotanira maciaro manda ciatumia aya ni tondu wi muigua tha na wi muhotani ni tondu wi mukiririria na Ngai kigokona kiama tugarurire mbewi no njithi mahonokie umarute ciohoini cia ihiko cia arume kwa arume cia ihiko cia atumia gwa atumia umarute ciohoini cia masturbation magongona-ini ma masturbation thiini wa ritwa ria Jesu Kristu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai kigongona kia matu-ini tugitire no tuhotanire ningucokia ngatho ni tondu wa uhotani uria Ngai ugutuhotanira naguo ningugutiana ningugukumia ni tondu wa riri uria ugutuhumba na ni tondu wa haria ugutuhitha ritwa riaku rirotuugira we muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku Ngai tugikwira ni tukuita Ngai witu tugikwira ni tugukumbura ni tugukuhunjia thiino yothe kiugo giaku ni gigukinya kundu guothe kuria twiriririe gukinyia kiugo giaku ni tugugikinyia tuhotithie Mwathani no tuhuthirie rugendo ruru no tuhuthirie wira uyu nigetha na ria tukumagara na ria tukuhunduka tukorwo twi moko-ini maku Mwathani wega waku rekio tuigane kiugo giaku reke gituigane naguo wega waku Mwathani utwaranage hamwe na ithuĩ muthenya na utuku tutigithukanie na mbara iria ciĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tondũ ithuĩ tũrũgamĩte na magũrũ maitũ na tũgatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mararuta icunjĩ ciao kũgerera paybill namba-inĩ kũgerera namba-inĩ citũ cia thimũ Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie paybill namba nĩyo ĩyo ndirona yandĩkĩtwo harĩa screen-inĩ ndinamenya nĩkĩ 41981 namba citũ cia thimũ nĩ 0721237982 nĩ 0720443464 kana 0722470544 Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte rũciũ tũtũngane o gũkũ studio-inĩ ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV tũkĩaria kiugo kĩrĩa Ngai agekĩra tũnua-inĩ twitũ kĩrĩa kĩnjĩgie na kĩrĩa gĩkwĩgie na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtuĩka maũndũ mega thayũ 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 good night good day God bless you. Aigera itorare a Sodomu Ngai akiuga nekondu aitorare a Sodomu waganu aigera itorare a Sodomu Ngai akiuga nekondu aitorare a Sodomu umai pwedare motio ketwedare denonera kakondu umai mwedare umai mwedare motio ketwedare denonera no umai mwedare naya kidaroti umai nayenya na dwanyo baya kuyone Sodomu nikuhia naya kidaroti umai nayenya na dwanyo baya kuyone Sodomu nikuhia umai mwedare otio ketwedare denonera kakono umai mwedare umai mwedare Neroka kono umai mwedare Umai mwedare, otio ketwedare, denonera kakono umai mwedare.
dare, potio que tu dare, de no ne roca cono, mai mue dare, raya que la roti, venado a que loco, la donia cuna ata tu, mere me dare, raya que la roti, venado a que loco, la donia cuna ata tu, mere me dare, mai mue dare, potio que tu dare. Makeni na nerio na Sodomu na Gomora Umai mwedhare, potio ke tuedhare Tenone roka kono, umai mwedhare Umai mwedhare, potio ke tuedhare Tenone roka kono, umai mwedhare Roti viedhare, ereke ide swari Datura kare kanini na gatio noiro Roti de darire, era que ya soari, datora kare kanini na gatio no iruo. Umai mue dare, potio que tue dare, de none roca kono, umai mue dare. Umai mue dare, potio que tue dare, de none roca kono, umai mue dare. Que tu edare, de no ne roca cono, mai mue dare.